Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tuma na ihinda na Njoroge wa Gĩthĩnji rĩa kũmuramura magathĩti, ihinda rĩu nĩ rĩahĩtũka. Ihinda rĩngĩ nĩ rũciũ, wona Ngai mwene hinya wothe atũkinyeria. Harĩa hothe ũrĩ, geithĩka na karibu sana, tũkĩngĩra ndereti-inĩ itũ ya mbere ya Inooro rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo wa Jumatatũ. Nĩ tũgũkwĩrĩte ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Amu twathũkũma nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kwega gwa kũigithia kũndũ gũtarĩ ahiũrania, kũndũ gũtarĩ maheni, kũndũ kũheo ndeto ciama, kũndũ kamakora rũciũ noke ona ũngĩgũra tigĩre mwana waku no agakora kambuni ĩhandĩte. Ndĩraria ũhoro wa kambuni ĩtagwo Golden Dream Land and Properties Limited, arĩa makoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru na arĩa matongoragio nĩ andũ mwĩroreri ũkũmenya amutire mwe timere timatatu mokĩte gũkũ na ũngĩona mũndũ ũgũcoka rĩ ena ũma. Etagwo Fred Kahũra nĩ MD wa kambuni ĩyo, ĩrĩa chairman etagwo Mr. Kagoda, na no gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ kuo mũnene director wĩtagwo Madam Wambui. Fred Kahũra. Yes, my brother. Good morning, bro. Good morning to you too. Good to see you. Me too. Uri okuo wega? Ndikuo wega ndire na uru. Ndona muthenya wa kumenyereire. Agwika wega. Neguo. Akuheriri wake. Toruri ni utuma mundu athauke. Thengio. Koguo Ngai cokerie Ngai ngatho. Ndio ukuna mwaka uyu. Happy New Year my brother. Happy New Year brother. Ona ko twaraniire na kuria Jaino mitambo-ini ri. Tutira twagithe ni cia mwaka mweru. Cia mwaka mweru wa kang'ethe ni aciamukira. Na no mweri mweru. Na ni mweri wa iri wa mwaka wa 2025. Rugamira hau tondu wathe ukota mweri wa iri, wathe ukota mwaka mweru wa 2025, wathe ukamatonyo no thio cia twarana ona thaa ya twarana na matonyo we gutheuka we kurathimo ni uroneka uguo we mundu ekurora uguo ri we kionereria ki ati Ngai ni arathimaga andu nginya we na kiria kirauni we na thutie na kiria gia bururi tondu bururi ni ukwenda guthie representagwo atukihoyagira tondu ni bururi niguo witu wa kuigithia na wa gutigira ni twakorwo tukionera wega o ni bururi wa nyone kana nyone gutire no ndu ungiri yes kaina wathe ureyo bicha ndina ni njekirire njiro ciothe. Karibu sana brother. Asante sana. Good to see you. Asante sana. Mwana wana rucine. Ngai nĩ mwega. Ndecio the. Kũrĩa mũciĩ gatundu kuhana ate. Gatundu no tutina uru. Mangu, Mitero, kwa Njui, Makwa, Kairi, Muirigo, kũrĩa mwana wa Nyamathũmbĩ, Kamwangi. Tura mothe marigiciri gatundu no tutina uru. Ora hamwe na kũrĩa gwitũ gwitũ igegania. Igegania nĩ kuo kihumo kia mundu gwitũ Fred Kahũra. Guciarirwo, kurererwo, na oro hamwe na gukurira kuo, na guthomera kuo. Onini-inĩ kanitha-inĩ gutwarwo okuo kanitha-inĩ wa Igegania Catholic Church. Ona muciĩ no ku oro kuu mwena wa Igegania. Kai ukumenya kundu kou atia Igegania matura wa magweta maumanĩte thutha tarĩ handũ ũrathoma na hatirĩ handũ ũrathoma tondu rĩrĩ kamwe gaka ng'ethe harĩa mũndũ umĩte rĩ nĩndaga gucoka akehũgũra rĩngĩ tondu kamwe gaka ng'ethe thĩinĩ wa ũreri ũrĩa twanarerwo naguo ti tore tũrarera ciana citũ ũreri twarerwo naguo twarerwo na ũreri wa mathĩna na ũkĩambĩrĩria wauga atĩrĩrĩ atĩ ndathaũka ndĩrĩkĩonereria Ngai nĩekaga, which is very true. Kamwe gaka ng'ethe pilot wona mathoma mũno rĩ mathiĩ rĩ marigege mario pilot mario nyika no kamwe gaka ng'ethe ni ngurite ngimenyaga kana thomithĩtio tene na aciari akwa maitũ wa Ngũi oro hamwe na baba Kahũra makanjĩra atĩrĩrĩ ũngĩkaumagara rĩ ũkehũgũra tondu nĩ kũrĩ andũ magũcũthĩrĩirie nĩgetha mone atĩ Ngai nĩekaga. Kamau gwitũ gũtiarĩ kĩndũ, gũtiarĩ kĩene, gũtiarĩ mwĩhoko, gũtiarĩ Kamau atĩ ũndũ no mũngĩoererwo, gũtiarĩ atĩ ũndũ ũngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ gũkũ nĩ gũkagĩa koguo atũraga
uri igwa mucie wangia mucie utamenyeka uri gugaikara no Kamau tondu nake Ngai mubangi wa maundu uri utamenyekaga rucio uri agabangira mundu Ngai uri utwarithanagia na mundu etoro ugokagira ugeka maundu maku mihango yaku yo muthenya Ngai gacoka kanyita agakorwo tu na ritho ya kuria tondu reke ngure Kamau Wakang'ethe me being a director is only by grace of God. Kamau I don't qualify nie gutiro ndo no mwigiuga atiri ni njegereire muno gukira mundu uri ungi ati ni getha ngoro de kindu kiu Kamau Wakang'ethe nikio ni tha cia Ngai itangenda kurigana kuria nyumite matura macio mothe to ni matura Kamau Wakang'ethe ni ngirerwo twathia St Francis tondaima thukuru igania ri St Francis tumaga kuma haito igania ginya mangu St Francis Primary School maguru kuthoma eni gutire bathi guti ate bathi atiriri no we ko hendo ciana cirigi 10 ri nirio muture nirio kahua kuria nirio reteirwo kwanyu mutherukie bebe Kamau mutiakuago ni bathi ya cukuru ate bathi ya thukuru yumite ku haya bathi ya thukuru kai mwathoma miaka iriku atiriri Kamau Wakang'ethe ti miaka tu ona tondu ni gwakire thukuru cikire na kiria no ni ukia Kamau ni thina uria wari ko ni kuri utiganu woke na thina ru ukia ni mwandanduku kuri thina ni structure meciria ukia ni uri ukagira kugatiri ati ni ngenda gutuika ndikionerera that's why Kamau Wakang'ethe ndagota matura mau nigetha andu aria maumite matura macio ri aria mekumenyegani mamenye mangu mamenye mitero mamenye kwa njui mamenye Kang'o mamenye Mutuma mamenye Makwa mamenye Kairi mamenye kuguothe nguna na matura macio mothe Kamau Wakang'ethe mamenye atiriri ati onawe no utuike kindu itura Kamau Wakang'ethe no rigie kindu na ngumo ya itura ni cenjagio na undu ni ucenjagio ni undu wa andu aria wona wathie mbere ri wehogoro kamenya atiriri haha niho tumite haha niho turi na haha niho turore. Thank you na niwe kawega muno Fred Kahura ni gutambura Ngai na kugate Ngai ni ahotithitie ugakinya hau ukinyete no kio giaku we mwenyewe ri we mwenyewe na ndukakirie reke mweri wikete atia nikio kiriku wikirite ni meciria mariku ukoretwo namo nigetha ugikinye hau Kiambu jigwa mukigwa urutagwo mweruti we wirutete ha wirutete atia Kamau Wakang'ethe ngurire kundu kuri na mogwati ni mambe ujithe uhoro wigi dawa cia kurevia uhoro wigi uri utari na kihariro uhoro wigi umenye makwa niku kuona korwo kwi scene ya gukorwo ati niku njohi kionererie kia njohi cibango yana korwo kuo Kamau ni thamire makwa secondary koguo ni ndariga hare roi ruria ndariga roi ni ruria ri ngambatirira o hau makoini hau makwa hau roi-ini ri Kamau Wakang'ethe ngahetuka njohi ya cibango ngambata ngathoma thukuru ni itua Wanjuri ni njikite atia Kamau ni ndimbe ujithe ni itua ndatuire ngiuga atiriri ni ndikondo gwakoro ndikionere kia mutaro Kamau Wakang'ethe ndikondo gwakoro ndikionere gia kuheo no ni ngwenda ngakorwo ngikura to gwitu mucii nginya itura ria gwitu kuma kuri ukia. Thank you muno agitua itua Fred Kahura ati ndekwenda gutuika kionereria gia kuheo ndekwenda gutuika kionereria gia subua ya itura ndekwenda gutuika kionereria gia cina jeshi thini wa itura kuma kuria kwao Gatodo North etagwo guda gutume riu alumni wa Makwa Secondary niwe wiguko thini wa Inoro rucine ukitwariria uri ta mutongoria wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited kambuni no mwamia bili ritaturirikanie Kamau Wakang'ethe kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ere korogwo mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na Kamau Wakang'ethe ni Ruiru ndani abokinye Ruiru oya ngari cia Ruiru wakinya Ruiru ri uri hare BD supermarket ri ona ndogatinde ukiri inamora mutwe waku ni ukuna gibao kinene muno kendikitwo Golden Dreams Land and Properties Limited Ruiru ndani ti Ruiru inje na ngikora umete na mwana wana guku gwito prison ri ni ukwetuka Carrefour exactly Ruiru ni tarabera why toka Carrefour Ruiru tene iracambagio na iretu Ruiru Ruiru na Carrefour Ruiru ni kegwire ina Java haya Ruiru ni kegwire toro uguo ina nginya pizza
na mabengi mothe nĩ mekũndũ kũu rĩu waingĩra Ruiru ndani rĩ barabara ya gũthiĩ borithi-inĩ rĩ opposite Rafiki Bank nĩ ũgũcemania na guoko gwaku kũrĩo wakinya harĩa Post Bank harĩ ũkũingĩra hau haha nĩ ũgũkora haha Rafiki Bank ĩ mwena ũyũ nayo Bidi Supermarket ĩ mwena ũyũ ũngĩ na nĩ ũkuona ndaiga ona wĩ ngari-inĩ rĩ no kũhũgũra tu mũtwe ona tiga togu nona harĩa hau wĩna kona he athuri maikaraga hau makoragwo na tegithi na makoragwo na ngari ici cia gũkua mĩrigo makoragwo marĩ hau na matiunaga inoro mũno ona ũria andũ a nduthi akuma harĩa reri-inĩ gũkũ guothe Ruiru morie atĩrĩrĩ kwa Golden Dreams Land and Properties Limited nĩ ha nĩ ũndũ wake Kamau tondũ mũndũ ambaga gũthondeka harĩa rĩ ũtanamba gũthiĩ gũthondeka kwene andũ a Ruiru rĩ nĩ tũiguithanĩtie nao andũ a Ruiru no makuone rĩ Golden Dreams wakinya rĩ ta morie harĩa Bidi Supermarket rĩ Kamau twambĩrĩirie rĩrĩa mũtũrĩre kana rĩrĩa kũhinyaru mũno Kamau rĩrĩa Kamau wakang'ethe ndona twambĩrĩria tabarĩra twamba kũgeithania Kamau wakang'ethe twambĩrĩirie mwaka wa 2020 oria ngwĩrire wĩtĩkio nĩguo tũmaga nake ngwĩra ũndũ ũfanĩrĩire na wĩtĩkio Kamau wĩtĩkio nĩ maũndũ marĩa ũtonaga na marĩa matoneka kaĩ mangĩkorwo ku ũgetĩkia through wĩhokete Ngai tondũ thĩinĩ wa wĩtĩkio no nginya wĩhoke Ngai tũgĩtĩkĩria Ngai atĩrĩrĩ twĩna our chairman na madam CEO atĩ nĩ tũkwenda kwambĩrĩria kaũndũ no Ngai kĩoneki gĩkĩ tũkenda gũkĩandĩkana na namba nene tondũ maandĩko maugĩte andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene atĩ nginya mũteng'eri nĩona Kamau nĩona marathoni ĩgĩthio atĩ nginya mũteng'eri ehũgũra ũguo nĩ arona kĩoneki kĩrĩa hau nĩho kĩoneki kĩa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka wa 2020 kiambĩrĩirie tũgĩikara tũgĩtua matua atĩ Kamau wakang'ethe atĩ gũtirĩ rĩngĩ tondũ Kamau wakang'ethe andũ matua matu no ndo maũndũ matiganĩte ruo kana mĩonere ya maũndũ ona kana ũingĩ wa maũndũ no Kamau wakang'ethe thĩinĩ wa ruo rũrĩa tũkiona atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega andũ matigacoke gũkorwo atĩ mũndũ no agũre mũgũnda ndawathoma ũhoro wa mũtumia wateithirio nĩ governor wa Kiambu ũgũtwo Kimani wa Matangi after 49 wa miaka 49 years Kamau wakang'ethe mutumia ũcio ena miaka 84 atarĩ ona title aikaraga hũgũrũrũ-inĩ atekũmenya ũrĩa gũgaikara thaa ici mutumia ũcio ena title na title yo Kamau wakang'ethe mutumia ũcio ena title angĩthikwo gwake imagine tondũ kĩndũ kĩu nĩ gĩatuĩka gĩake akũngũĩra ũkũrũ wake na kwĩgwatĩra kĩndũ kĩrĩa gĩgĩake thengio kahora ngenda gũcokia handũ woiga ciugo cia bata mũno ũhoro wa wĩtĩkio na ndaririkana ibuku rĩa Ahibrania 11 mũhari wa 1 nginya 4 na nĩ mawe mũthomi wa Bible tondũ ndagũthũka ho ndakora ngĩheo ciugo ici nderwo atĩrĩrĩ Ahibrania 11 nginya 4 rĩu rĩ gwĩtĩkia nĩ kũgĩa nama ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire ona kũmenya nama atĩ maũndũ marĩa matonekaga meho na nĩguo wakorwo watwĩra ũcio kũu nĩkuo kũgĩa na wĩtĩkio na ndarikana kĩo kĩu ndarikana ona mũtungati wĩtagwo Reverend Esrom nake nĩ mwandĩki mũno wa kĩrĩa wa Bible verse mũno nĩ andũmagĩra kanyũmĩrĩria atĩ wĩtĩkio Kamau tũkiona atĩrĩrĩ twambe twĩtĩkie atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkwambĩrĩria Kamau twambĩrĩria rĩrĩa gũtarĩ kwĩna mĩgĩko barabara Kamau twambĩrĩria rĩrĩa nginya studio mwekagĩra nja gũtakwaga ageni na moko nĩ indo iritũ mũno nĩ ũkorwo atĩrĩrĩ rĩu matwathoma ngathĩti-rĩ ũcio ũngĩ gũcoka Kamau andũ matũrame na barakoa matũrame humbũrĩte thithi ona sura ya mũndũ ngĩamenyire hĩndĩ ĩyo nĩguo mwambĩrĩrie rĩrĩa kwarĩ kũritũ gũkinyĩria rĩu na njĩra nguhĩ nĩ projects ta cigana ũngĩgwa Golden Dream Land and Properties Limited ĩrĩkĩtie igakinyanĩra wega na andũ magatuĩka settled Kamau kana nĩ andũ igana mũtungatĩire na mũnete title deed Kamau thegino rwake ũrĩ kĩu na one njokeri Ngai ngatho tondũ Kamau thĩinĩ wa kwambĩrĩria thĩinĩ wa ũndũ ũcio twambĩrĩria project twendagĩa ciringi 100 kũrĩa mwena wa ũgĩthiĩ Kaewa kũrĩa mwena wa Masinga Kamau tũgĩka project ĩtagwo Masinga Plains tũgĩũka Amani Gardens phase 1 Kamau tũgĩũka Faraja Gardens phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 Kamau tũkiuma hau tũgĩthiĩ Malindi tũgĩka Amana Gardens mũgũnda wahutĩtie barabara Kamau tũgĩthiĩ mwena wa Shani Gardens o matu tũgĩthiĩ na Nyukifura Gardens phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 Kamau tũkiuma hau tũgĩcoka thĩinĩ wa Baraka Gardens phase 1 phase 2 phase 3 rĩu phase 4 na Kamau wakang'ethe thĩinĩ wa project icio othe na ingĩ nyingĩ tũkĩendetie tondũ twendetie nginya kũrĩa Nema Gardens phase 1 tũkĩendia kũrĩa mwena wa Gĩthioko na maũndũ macio mothe Kamau wakang'ethe ta kurĩra haha
underline todo ndakwira kioneki kiambiriirie niki andu mambage ni undu wa maundu matiganite ithu tombiri tutigire atiri ati gutire mundu onomo Kamau ukakorwo aikarite miaka to mutumia ucio aikara ati miaka yo kurine niguo areyuria atiri ciana ciakwa ngastigira ki todo mandiko maugite atiri ati mundu uria mwega atigagira ciana ciake magai nake mundu uria mwaganu indo ciake ciko cigitwo muhohio sikari ona ndu aria thingu. Proverbs 13:22. Mundu agenda kumwariria namba cia thimu 0718 00 44 55 cokera 0718 00 44 55. Kuguothe muhitukiire project icio Golden Dream Land Properties Limited ni muhete andu title deed Kamau mwana thire wa mundu Kamau wa Kangethe oi airore ainoro rucini Kamau wa Kangethe gwitiro ringi rucini ruru twe mwaka wa 2025 ario tafare ya mbere ya Golden Dreams Land and Properties Limited rucini romu karibu sana project icio ciothe ndagweta uti moro twithire area twe nayo thire Kamau nire turarikiria na ha barabara ya Baraka Gardens phase 4 na makutano iria Kamau we shall be having a mega title deed insurance todo mwaka muthiru ajiria tiriri andu maraikia kugora tumathinjira maria nyama neguo thegi na ne maradirikanire ko nyamu muthiru okirenjira tiriri omenye Kamau araigire wona twikira tuturia nyama koguo mweri wena twarike first quarter mweri wena indu ria beto guko twika ni ko twika mega title deed insurance. Thegio muno na ugeka kaundu ndirathomire hindi yo ya muthenya ucio agikone mugagitwita igagitata na etatio riu reka tuke mwaka mweru wa 2025 yes indo cieko Kamau wa Kangethe twi mweri ni wa wendo na ni Valentine ukugweta wendo ni uhutagia ngoro hare gitina todo horo wigie wendo utamburukagio ni thini wa ndore mendaine na tware tu mari nyumba ne ginya kuria ciari na nikio kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tokete no tugi wa mwanya thini wa moriu wa wendo Kamau wa Kangethe project cito tuhorete ithano shwa ni undu wa kuonania wendo ni wa goro gutamburukia ni undu wa Ngai kwenda kirinde giake akirekia mwana wake wa mumu taigwe wendo tu akue ni undu wendo tu ni undu wa Ngai kwenda tu Ngai yake neana mwana wake wa mumu ni undu wa wendo ru we mundu ukiriu na Ibrahimu ni ari arute muri igongo ni undu wa wendo no na mwendete muno no kuruta igongo na no ni no nguhoya karamu kau kahura ujire kagure gakwa asa na ni undu wa wendo no nguhe tu hamwe ni undu wa wendo Kamau wendo urengaga maundu-ini mothe na kuri andu othe na wendo ndigatware mari nyumba no ni tukwenda andu makene na njira ya mwanya guko kwa Golden Dreams Land and Properties Limited tabo na beno ya thimu nigetha gwire maundu maria tukuhariririe 0718 004455 0718 004455 waiga gikeno kia mwanya yes negra mweroreri wito wa Inoro TV gikeno kiu kia mwanya Golden Dream Land and Properties Limited imuhariirie mweri-ini uturi wa wendo na tuga wendo ti wa kapotu no wendo muru wa nyukwa wari wa nyukwa maitoguo thoguo no magurire handu ini nayo kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited igakuhe mkanya ga gutamburukia wendo cio kuri andu acio Kamau wa Kangethe akorwo akiuga na njira iriku niamu Joy Gardens Masinga project ire jero muno kwa Golden Dreams Land and Properties Limited leo turamedia 199,000 only nekuo guko mwiroreri eno kuretwo Joy Gardens Masinga niwe no kariki giki gia thiururukiria shambeno Kamau Masinga level 4 hospital Masinga police headquarter Kamau Masinga boys which is a national school Masinga girls Kamau mathukuru mange mathirukiirie thini wa mugunda-ini uyu toro uguo Kamau wa Kangethe ndagweta maundu maria matumaga mundu agure mugunda githomo ugitiri Kamau wa Kangethe rora shamba eno gutendera tari taguoya wari athwariga Kamau rora neighbor mugunda uthiruke ni 98% neighborhood tu hamwe tambarare kuhana tari makiria maya mathika letagwo atia mahanditwo kuu na ndamonire kwanyu saito maya turiaga
mananathi ngona tari mo hau kuria ri kuri gukura matunda ta kindu gito pomegranate kama waka ngethagera haha ngara pomegranate ni tunda kama waka ngethe riuma kuma ciringi 300 grade 2 nginya ciringi 400 pomegranate tondu rikaga hatia itunda riri kama waka ngethe nginya andu matihonagia thoko ni riega ni andu a blood pressure ni riega kama waka ngethe ni tunda riho ri tu seed tuho tuteithagiriria mwiri gukuru uri na hinya tondu kama waka ngethe kuhurana tondu ni tunda riria rikuragio no rugari rihuranaga na maundu maingi muno na nginya gwaka thigari cia mwiri kama waka ngethe ndakwira pomegranate ugera hangara kuma ciringi 300 nginya nginya ciringi 400 wakora ti uguo ri nguria thinji witu uria mundu wa thoko pomegranate grade A ni bea cigana ona ngira supermarket na ni marakura fiu guko Masinga kama waka ngethe if you want to do fruits pomegranate na yo ni thoko ready the Joy Gardens Masinga kia 50 by 199,000 only case closed girigana re mwana 99 gutire Valentine offer. Girigana le morena 199,000. No dehe kahora kana mureda dehe chio the litare mwe mauso ne gwaroria. Kama waka ngethe mwiroreri we ugira kwambira thabari ino utuhurire namba ya thimu 0718004455 na Joy Gardens Masinga turathi umuthi uwe ukwenda kuriha kahora ri ureka deposit ya ciringi girigana le 50 sorry ya ciringi girigana le mwetu tondu mundu installment ararihio ciringi 250 koguo waruta girigana rimwe ri watigaria ciringi girigana rimwe ria 50 koguo urihe na mieri ina balance na kama waka ngethe gathuru mundu kohoro uyu wothe ni title did chiho kama mwiroreri ndwetie hore namba ya 0718004455 na tondu nginya namba na WhatsApp ri ugambe utumirwo title wabe kasacho mudu wabe umenye mugondo cio no wao mugondo cio no witu aya good arafu ri beca ici ri ni mugacoka kujitinge kana ndaruta ici ni uguo ni ndarikia ni njetere taito uri gwikite ri tondu andu turenda maikaire transfer ri thirikari maundu maingi ni macenjetie ohoro wigie maundu ma ohoro wa taito turu turenda atiriri we woka tondu nkurenda kama waka ngithe mekoro finance ni fegi we woka to gusainira ri we ukoya document ugathie registry ukerutira taito tukerutira taito twende tukarikanagia hau riu kama waka gutire story nini hekaya za bunua zimeisha hizo ni news yes sasa ni tunamalizania we weka 199 we tukusainia document ni tukuhurire muhuri tukunengere iyo no consent ukuera tukwera consent sasa shika muracha jira ni kena murane ya mundu tai ugu nugo twika kama waka ngethe ndigo ugu nundu wake tondu kuri mundu ungienda gukorwo agi finance on fegi mundu ucio tigira kumuhingiriria tondu fegi ni kumuhindiria miaka 2 kana miaka 3 arihagio kahora arihagio no kone ciringi 3 o mweri na tondu ithuĩ tutikuhota uguo ri ithuĩ nikio tuhanaga ihindiria mieri ĩna ri tugatengera mbere tukaregister mugundo uyu koguo tukeheria marihi mare mataitwo tondu umenye fegi yuwe we ni wage no kwirihira nigetha tuhe kanya kama waka ngethe kuri ndu moragia tiriri ni ndina tofya tunini ingirambiriria tia thabari niko twamwira atiriri actually twina uhoro wigie financing na twina financials good koguo tugwika woka gwitu ri aiko na deposit ya ciringi 100 na ni urona hindiria mieri na nini ri tugukuoni uri guguteithiriria uri onoko ni kuhindiria miaka 2 tutingihota kama waka ngethe aiko mugundo weritwe ni ritutu ni turabatara gutinagia mugundo ucio tuhe new numbers tucoka tuikere na document no rire kama waka ngethe aya ngina uri ni temiritu ne weigirereki bitu gutigira twamurutira title deed it is our duty Joy Gardens Masinga yes 50 by 100 girigana ria 99 199,000 muna koge kwena offer ya Valentine of course ni undu ori thari ya totwara of course yes na juga Joy Gardens Masinga ri uri ukwenda guthio muthi uyu ona cio ni ugithira ndahure 0718 00 44 55 0718 ndega tukoro mwana wa ruiro BD House gorofa ya gatatu na ndogo kuoneke guago gutwarwo na murao mwega yes mugothi mukiriaga pizza mirao well tinted well serviced na iwe maguta ndokuhorera gatianya fully loaded neguo yes kuko kuretwo kuko giturathie kure mwana wa
Malindi Precious Gardens. Area Kamau wa Kangethe ni ndagika 25 nginya ndagika 30 kuma Malindi town. Kamau wa Kangethe Malindi re niko kurakwo structure kana business haba area nene muno kana aguciririe kana aigithia aria marutaga biacara ri niko kurako muthiriringo eke ndwete muthiriringo tondu ukorwo i munene na ukorwo i muraihu muno no tore tuthia Dubai kuona muthiriringo re munene muno thini wathi ru onaguo ru kuore mwana Malindi ri nikuo ru turorete kana niko kurambirie gukorwo gugiako ko Kamau wa Kangethe ri ithu tugatengera kuo taigwe ndagika 45 nginya ndagika 30 ri ukahetoka igonda cia cumbita Ken Salt kundu kwina mai Kamau wa Kangethe wirorere castor oil guthaka muno ndona Kamau riu ni iria tukamaruta guyu Kamau wa Kangethe na ndege from JKIA Jomo Kenyatta International Airport ukaingira ugakinya maguru maku kuo wewe tondu wakinya we mwalimu wa kire uritaenda mbali wapi riu tugakuhe mweke uyu ati ugitamburukia ndo waku ri werete mwendo waku ni ukamuhaicia ndege ihinda ririo ri ukiuha mwendo waku ri amureke ngwire wona woka ndina kioneki ni ngakuhe kanya ni ngagutwara ni ngakuhaicia ndege na ndege mathire mahota gukinyaniria maundu macio ihinda ririo ri kwahiri giconoko kiu ya gutura uguthago kahaco nyumba na ndurabatara kumutwara Dubai kahaco kau kanina na kumutwara Malindi handu uthiaga winamite ona ebe unjithiri ni uri uguthiro kahaco kiririkana ngio ndege ndoro haibia ri company ya Golden Dreams Land and Properties Limited igakuhe mweke thini wa Malindi Precious Gardens na ndaiga tuna Valentine offer kiagia 50 by 100 ri twakwena 120,000 only. Iyo ni bei karibu na bure. Bei karibu na bure. Bei karibu na bure. Ndio ndaigwa bei teyo. Kiagia kwota Kamau wa Kangethe kwota ni 100 by 100. Taigwe. Tugakuhe cash shiringi 200,000. Kamau mundu wa kuriho kahora ri. Giki kia 120 ri ekuriha 150. Miginya meri tadatu oyo ngiri ekore na 250 kiagia kwota Kamau wa Kangethe na tugagutora na ndege Valentine ikioka kuroka rucio ri mwaka turekaniti na mwendo waku tariki 13 mweri wa February 2025 company ya Golden Dreams Land and Properties Limited wona wari ha 50% tukuhe mweke wa guthi na ndege na gucoka na ndege neguo ati Kamau ndeka tanyihire 50 ugakorwo urandeta Malindi neguo ati niki tugerekereria kirigicerie Precious Garden Malindi ndagura ari no nimeta kuria tuona tukurima itunda rina goro guo kana ni gwa kuigae ni gwa gweterera tugwikatia nakuo kahura Kamau wa Kangethe wega wa migunda itu yothe na projects icio ciothe ri ni project tukoretwo tobako yuri atiriri ni data Fred Kahura ri kuikorwo gwitu no kuhamurithu ndahamurithirio ri ikonde mwana wa ngoria ire igikorwo for example mami witu ni mutumia wa ndigwa ri tungithieko how Kamau wa Kangethe no nginya kiuri tobe tugicokie tuikarite thi na chairman na CEO tobe turani atiriri haha kungiumira kana kuiko kwina kaundu tuhamurithio kure gwitu ri tuhaha no tuikare Kamau wa Kangethe thini wa mugunda uyu wina thukuru wa Boraimani Kamau wa Kangethe kwina andu Maika magurite ari magurite phase 1 no already marikara ku Kamau wa Kangethe ni kwaga wa kurima na maundu macio mangi mothe koguo ndaiga 120,000 kiega 50 by 100 thegio tuthie matuto rekia na twina ndaka ithatu tu Kamau wa Kangethe tugacoka kuria matu ni masinga iku masinga githedere Machakos Machakos Kamau wa Kangethe waba ukinya matu tu hamwe tu hemo tuga Kivandini Masinga bypass niguo tarwa gate netwekerire Kamau to na ha tukumena tukamekera gate iyo na yandikitwo na namba nene Kamau mugunda uyu ri ni wa 50 by 100 uria turendia uyu hutetie rami ya Kivandini Masinga bypass na Kamau wa Kangethe aria marathi Joy Gardens Masinga ri maraba kugera haha aremathi tondu no barabara Kivandini Masinga bypass farajarie koguo ri utanathie Joy Gardens ri uraba kugera haha Kamau rorande no mambirie gwaka andu na mambirie gwikara Kamau wa Kangethe rora kiria mukamone ni urakirwo haria wirorere opposite nikyo rora Kamau hutetie rami iyo ni rami
ino tweka lami imelalia lami kulalia na ati ukomeire lami ya guthie masinga kibandini na tigoka lami iho ukomeire lami turawedia 399,000 cash neguo mugori wa merita to 450 mugori wa merita dato 500,000 kama wakangethe nikyo ndauga are mekoda guthie mona wa matu 0718 004455 0718 004455 tugutware matu Baraka Gardens phase 3 and phase 4 tucoka tugutware kure mwana wa Joy Gardens koguo we ungenda kuna migunda eno yeri na muthenya omwe ri turahotara kubuka mithenya iri aca buka uyu ugatire ni kwenda guthie Joy Gardens kana kwenda guthie mwana wa Baraka turagwikira bathi imwe tukugerie Baraka tucoka tugutware Joy Gardens wone maundu maya mothe twari ha tondu mothe matingihinyira kamwe kangethe no tumera kuna neighbors mathi ma verify gitumi kire gituma mundu athie kona mugunda ri ni kukinyanga bacon na ku certify ate maundu mau turegete farafara tukoga ni twirigite tukoga kwina neighbors tukoga kwina mai kwina thitima kwina motugata mothe ma thirikari kwina masinga boys kwina police headquarter maundu macio mothe kamwe kangethere akamona in a nutshell ya muthenya omwe mothe marigicirio hari guo mohoro merika hura woka na moruchini Valentine offer ya Korea Precious Gardens Valentine offer ya Korea Joy Gardens ona Korea mwana wa matu na ate tugukone maratathi uthioe werekeria maumage no tutigagira atire kamwe kangethe kuri mundu tangihota tondu andu matihanainie ni mweke nikyo ndo turadandurire ni wigiririki witu agutigira mundu ni egwate title deed ndandandura kiondo kiu kana twandandura kiondo kiu ni undu wa mundu ungenda go finance ni fegi ati twirinde guguthikiriria 07 ukiuga gohoro namba ya thimo mwiroreri wa Inoro Rushine na mwigithia wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited namba ya thimo ni 0718 004455 0718 004455 hora namba ya thimu wewe jawa fururi jawa itoka cia fururi witu ri ugio tumirwo mafu wone hare migunda yothe ikinyite asante nda somoka ha guthio kuria wafici Rural Town BD House gorofa ya gatatu jiterere aigithia twaranire hamwe nao na tumahe mwerekerania mu 2025 gutiro ndugu asante thengio muno 2025 atiro ndugu ne kuigerera bei karibu na bure ene ura turakorire kiumia githiru mweroreri eka ya mugunda Kahawa West yendagio ciringi 800 kuri 1976 eka ya mugunda 1976 Kahawa West yaumaga ciringi 800 igithia riu ni tondu wa matuko maroka njoroka wagithiji no racokereria mena Bishop Gashawajiriri makirora maundu make muci nie jetagwo Kamau wa Kangethe na hari undu tugaga atiriri titagwo kumagwo cokera Kamau wa Kangethe ndendete mehe na ugaga atiriri titagwo kumagwo thengio muno na ithu Golden Dreams tukauga atiriri title deed is our DNA thengio alumni wa Makwa Secondary School